Ni hari ugwati wa mundu gukorwo ikomania na mundu umwe eri kana atatu. Ori ni ugwati munene muno tondu wa riri mbere ndaya mumenye kwi mirimu na ni kuri andu metagwo carriers ena murimu ni ari syphilis no ndionekaga ona ni kuri human papilloma virus. Human papilloma virus niwe rehaga cancer of the cervix. Na mudurumeri niwe rwagi niwe mosquito niwe urutaga human papilloma virus kwi njoki atwarira Wanjiru nake Wanjiru agakoma na muthuri wake nake agatwarira Achieng nake ri agathie makonana na Otieno riu ri gigatuga gikombwembu ona mukingo toguo. Research itwiraga atiriri ona virginity wa tuiretu ri nigetha kairitu kari break virginity ri atake break agira virginity rumu ya gukombora acha ni kwao mucii na cousin yake tumwona brother ciatu tumwe na aniko ciao riu koguo ri ndamurano ni akuo ni kawaida na ni common na ni mehia manene muno guthie na mundu ukirite umwe ati ugathie Monday mwena Wanjiru Tuesday mwena Muthoni. In fact kuri arume mathiaga Monday ri rucini makona na njeri na Monday hwaini hena ungi ti Monday hwaini muthenya ucio hwaini ri of course first of all de ukirara na muka rucio ri makonana na Monica Mwikali akagutha akauma gwe Monica riu ri egutwara cancer nyingi muno wakora andu macenjanagia mathi kirabu ri na ni members club ni members only ri marutaga nguo othe magaikara mendithi atumia na athuri riu mundu uria waiguo kienda ri ukahamba ricukira ukanura nayo mirimu nayo gatego me ukiwa ni marahuthira CD acha ni mekugwatania mirimu nona ngui ta ithano ciumite ngui imwe ya mwera ina muruki ndikomagwo nayo ni ngui kirite igiri ndiniregaga tu tumwe ni kumagaria tumagaritie kandi yakwa ice karegeke nduiguaga haro koragwo ho kaigua na niwe rarwa ndirenda kau koguo egi irenda iria ya miheire kana ka mbere riu koguo no one murumbe wa ngui no iri raruta wira ucio ni mwetu aya angi ni thuti tu maumite mundu thutha muguthani ni uyu niwe Nenda kugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu iyo ugima mwega wa mwiri tukwiraga tukurehagire tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira nigetha ukorwo hihi ukiona njira iria ukorwo ukigerera nijito ngugwa Karanja MC mubui wa Brea Marigo ngwihoka nite nambe na gusubscribe ngushare na gucomment tukoto tuna series na Dr. Inyathio Kibe agitutariria horo wigi maundu ngurani megie ugima mwega wa mwiri umuthe ngwira tuko tukira topic ya tiriri ni hari danger cia gukomania na andu ngurani ndikana hii ni rweciria horo cio no macini mo tuko tukidiscuss na mbere introduce the Dr. Inyathio Kibe ni wega ngurikania ati Promito Sacco ni marakwira ni ati ndurabatara kuriha rent hindi ingi na ni twaguthaitha mbeca cio korogwo kiriha landlord riu no ukorwo kiriha handu ikorwo nyumba yaku Promito manakwira atiriri urabatara ukorwo wina kieya wakorwo wina kieya uthigwa Promito umerenda nyumba ya 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom ona kana 10 bedroom kuringana uria kwenda mugatara na thogora mukira na atiriri ndirihaga mbeca icio oro mweri handu hakurihaga landlord mbeca icio uri ukariha Promito thutha wa mwaka umwe kana miaka 2 nyumba igakorwo yaku kwena andu angi menja ya bururi na itanya ria uri ni gwaka nyumba utumagira mama wa nyumbia kana brother yaku na thutha ukorwo kimatumira ri mbeca icio ri cigakorwo ti ciaku magakorwo ugitunywo riu ndurabatara gutunywo hindi ingi turakwira atiriri waria na Promito ri ni megugwakira nyumba na gutibatara urakorwo wina thina bata ni ukorwo wina kieya na kiki wakorwo wina kio ri magwakire o muthenya ri ni mari kwa update makora nyumba yaku yakinya haha na yakinya haha itikira kwa nina ukatuke na bisira hetuka thini wa skin yaku nigetha magutaririe maingi Promito Sacco they deliver your promise kejetere Dr. Inyathio Kibe nigetha tutaririe meri kana matatu. Thank you so much Dr. Inyathio Kibe ni arikia guka ndakinya nitukenaga muno ni tondu uri tutaragiria maundu na tukagia na ugi wa maundu ni ngai na riri akahe mundu hinya wa mwiri akamuhe ugi akamuhe
kũhota kwaria oratũrĩ. Although ni ndirekeria ka dictionary ha hena tugo gwetaga nginya mundu akaigua kĩongo nĩ kĩahiũha. Nĩ rĩrĩ rĩmwe na rĩmwe Gĩkũyũ-rĩ gĩkaga kiugo kĩngĩringana wega na tondũ rũthiomi nĩ rũkũraga rũthiomi rwega-rĩ nĩ rũrĩa rũkũraga koguo rĩmwe na rĩmwe tũtirĩ tũrakinya gũtura ciugo citũ torĩa rĩu twaturire kiugo mũkingo rĩu nĩ tũraturire kiugo mandacũ ndiũĩ no waturire kiugo mandacũ koguo rũthiomi nĩ rũkũraga na nĩ tũratukio gĩtagwo ndamũrano ni ndamũrano kwenyũrana tũgeithie ndagĩtarĩ. Niĩ ndĩ mwega mũno na njĩtagwo ndagĩtarĩ Inyathio Kibe na rĩmwe na rĩmwe-rĩ nĩ twaragia na mwanake ũyũ nĩ mumentaga na nĩ nyendaga amenye maũndũ na inyuĩ mũmenyere oho maũndũ marĩa moĩo nĩ athuri na maũndũ marĩa moĩo nĩ athomi a wĩra wa ũrigitari na ndawa. Karibu sana rori ingĩ. Nĩ ndakena mũno. Ũmũthĩ gĩtũmi gĩa ngwĩte-rĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩũria kĩũria atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũgwati wa mũndũ gũkorwo agĩkomania na mũndũ ũmwe erĩ kana atatũ? Ĩyo-rĩ nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ wa rĩrĩ mbere ndaya mũmenye kwĩ mĩrimũ na nĩ kũrĩ andũ metagwo carriers. Ena mũrimũ nĩ arĩ syphilis no ndĩonekaga. Nĩ gũkoranĩrĩra na mũndũ nĩ arĩ typhoid na yake ndĩroneka. Ũgakorera mũndũ ta rĩu syphilis ĩyo ĩtonekaga-rĩ tũmĩtaga secondary na tertiary. Ĩndĩ gũkinya mũico wa tertiary-rĩ mũndũ akagũrũka na atũraga na syphilis. Nĩ kũrĩ herpes na nĩ kũrĩ herpes mĩthemba mĩingĩ na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Verruca vulgaris. Ona nĩ kũrĩ human papilloma virus. Human papilloma virus nĩwe ĩrehaga cancer of the cervix. Na mũndũrũme-rĩ nĩwe rwagĩ nĩwe mosquito nĩwe ũrutaga human papilloma virus kwĩ njoki agatwarĩra Wanjirũ nake Wanjirũ agakoma na mũthuri wake nake agatwarĩra Achieng nake-rĩ agathiĩ makonana na Otieno rĩu-rĩ gĩgatuĩka gĩkombwembu ona mũkingo ta ũguo no ũpiki ta rĩu tondũ ona na ciana ci mũciĩ-rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya maholiday-rĩ ũramatiga sitting room wamatiga sitting room-rĩ mena cousin irokĩte gũcera mena neighbors mena tũmwana tũngĩ arata a social media wamatiga ta rĩu haha tũikarĩire we nĩ ũthire wĩra maratamũranĩra haha gĩtĩ-inĩ. Atĩrĩrĩ research ĩtwĩraga atĩrĩrĩ ona virginity wa tũirĩtu-rĩ nĩgetha kairĩtu karĩ break virginity-rĩ atakĩ breakagĩra virginity rumu ya gũkombora aca nĩ kwao mũciĩ na cousin yake tũmwe na brother ciatuo tũmwe na aniko ciao rĩu koguo-rĩ ndamũrano nĩ yakuo nĩ kawaida na nĩ common na nĩ mehia manene mũno gũthiĩ na mũndũ ũkĩrĩte ũmwe atĩ ũgathiĩ Monday mwĩna Wanjirũ Tuesday mwĩna Mũthoni in fact kũrĩ arũme mathiaga Monday-rĩ rũcinĩ makonana na njeri na Monday hwainĩ hena ũngĩ ti Monday hwainĩ mũthenya ũcio hwainĩ-rĩ of course first of all ndegũkĩrara na mũka rũcio-rĩ makonana na Monica Mwikali akagũtha akauma gwĩ Monica rĩu-rĩ egũtwara cancer nyingĩ mũno human papilloma virus egũtitikambia agĩtwaraga arĩrutaga kwa ona rwagĩ-rĩ rũngĩrũma andũ atano-rĩ ũtukũ ũmwe-rĩ makomete hamwe gĩtanda kĩmwe kana rumu ĩmwe-rĩ rwagĩ rwagĩtũma malaria manyite andũ acio atano koguo ona arũme gũthiĩ na atumia aingĩ o ũrĩa akora ona ngia kĩrĩ ũguo ĩgĩkĩruta mũrimũ kwĩ nyama ya ng'ombe ĩrabutha ĩthiĩ ĩtware mũrimũ ũcio irio-inĩ ĩcoke hau irio-inĩ ĩrũme mũrimũ ũngĩ ĩtware kwĩ maitho ma kana kena matongo ningĩ ĩngĩ nayo ĩrũme maitho ma kana macio koguo-rĩ nĩ kũrĩ chain nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩyo ya kũgwatanio na nĩ ũru mũno mũndũrũme gũtuĩka mũmaraya wa gũthiĩ kũndũ kũingĩ onake we mwenye arĩ gĩkua. Okay, hena kaũndũ kangĩ ndagĩtarĩ gacokete kwĩyumithia hena nyamũ ĩretwo threesome
threesome nĩ rĩrĩ mwanake rĩ agakorwo ena airĩtu erĩ marakomania at the same time, kana hakorwo nĩ mũirĩtu na arakomwo nake nĩ arũme erĩ at the same time. At the same time uramini nĩ marashare gĩtanda kĩmwe kana ihinda ta rĩmwe tarũ thaici gwakwa ũguo tũrĩ nayo tũrĩ ithuĩ rĩrĩ tokorwo hena mũirĩtu tũranora tũrĩ ithuĩ rĩ at the same time ngĩmũrĩkia God forbid rĩu ĩyo nĩyo ĩretwo threesome. Rĩu threesome nĩ yarehe gĩthĩna na rĩu tũrorete Sodom and Gomorrah gũkinyĩte hĩndĩ ĩyo ya andũ nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ group sex na ndanakorerera ona ndanona thũngũ na nĩ ndakorerera andũ mathiaga ona na haha thĩka ndanakorerera thũngũ mekaga partner sharing ona Naivasha nĩ kũrĩ kũndũ na kũu mĩkawa ĩyo ĩna hau ũgakora andũ macenjanagia mathiĩ kĩrabu rĩ na nĩ members club nĩ members only rĩ marutaga nguo othe magaikara mendithi atumia na athuri rĩu mũndũ ũrĩa waigua kĩenda rĩ ũkahamba ricũkĩra ukanura nayo mĩrimũ nayo gatego nĩ ũkiuga nĩ marahũthĩra CD aca nĩ mekũgwatania mĩrimũ maĩ ma sex rĩ fluids maĩ marĩa marutagwo nĩ mũndũrũme maĩ marĩa marutagwo nĩ mũtumia rĩmwe na rĩmwe ona nĩ mekũyuyuka makagera na kũu magoka gũkũ gũtarĩ na tigana na ũhoro wa atĩ mũndũ athiĩ na atumia atatũ nĩgetha athiĩ na CD. Ningĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndindaga ngĩra andũ ta rĩu mĩrimũ ta gonorrhea rĩ kana nĩ tuoe mũrimũ ta ona mũkingo rĩ no ũkorwo ũtarĩ naguo rũcinĩ igĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ mũtumia ũrĩa monana gũkũ mũthenya-inĩ rĩ akũgwatia rĩu koguo rĩ we ũtigĩrĩirwo na nĩ ũcekirwo ona ira nĩ mũrathiĩte gũcekwo VCT no gũikinya hwaĩ-inĩ rĩ no wagera na harĩa he mũirĩtu ũrĩa weyendagia gũkũ mũthenya barigici na ĩgũcoka ĩikare ĩtarĩ yaumĩra mĩeri 3 ĩtarĩ yanyitĩkana thakame-inĩ hĩndĩ ĩyo ĩtaroneka rĩ ĩtararorwo nĩ VCT rĩ no ũragwatania koguo rĩu no mũgwatanie mĩrimũ mĩingĩ mũno na nĩ mũtino mũnene mũno threesome mũkĩmenyaga willingly and knowingly rĩu tiga ũhoro wa spiritual tondũ nake Ngai ndangĩkĩenda ũguo reke ngwĩre kaũndũ kamwe ngũgĩ MC nwonaga ngui ta ithano ciumĩte ngui ĩmwe ya mwera ĩna mũrukĩ ndikomagwo nayo nĩ ngui ikĩrĩte igĩrĩ nĩregaga tũu tũmwe nĩ kumagaria tumagarĩtie athiaga kwaice karegeke ndũiguaga haha ĩkoragwo ho kaigua na nĩwe ĩrarũa ndĩrenda kau koguo ĩrenda ĩrĩa yamĩheire kana ka mbere rĩu koguo no wone mũrumbe wa ngui no ĩrĩa ĩraruta wĩra ũcio nĩ ĩmwe tu aya angĩ nĩ thuti tu maumĩte mũndũ thutha mũgũthani nĩ ũyũ atĩrĩrĩ ona nyamũ ici ingĩ rĩ ta rĩu cimba rĩ ona ya mark territory yayo rĩ kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nyamũ ngumĩ rĩ kana nyamũ ĩno ĩtagwo hippo rĩ ĩkĩũragaga ona ĩno ĩngĩ ĩtagwo mbogo ĩkĩũragaga tũmũndũrũme tuothe kana ĩgatũhũra ĩyo ĩtagwo the pecking order nĩgetha ĩtuĩke nĩyo ĩgũtũra ĩhaicaga kũu koguo andũ memenyere nĩ kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ hena watumia angĩ mũtumia mũkũrũ rĩ arakoma nake nĩ kamwana kanĩ ka Ben 10 nake mũthuri mũkũrũ yakoma nake gĩtukani nĩ harĩ dangers ya gũkomania na mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra nĩ harĩ effect medically mbere medically aca tondũ mũtumia rĩngĩ no mũtumia no mwana na mũndũ o wothe atĩrĩrĩ nyama ya ini ĩtagĩkũraga no rĩu rĩ hena rĩrĩ no ũcio na nĩkĩ gĩtũmi kĩratũma wĩke ũguo rĩngĩ nĩ tũmwana tũrĩa lazy tũthayo karathiĩ na mũndũ mũkũrũ nginya kwĩ nyina nĩgetha acoke akahe 500 na nĩkeremwo kuma hau gatikahikania rĩngĩ nĩ mũirĩtu areka ũguo nĩgetha aheo tũbeca twa kũgũra iratũ rĩu mũcio nĩguo wĩtagwo ũmaraya no rĩu angĩkorwo nĩ relationship twanakorwo na cases ona ĩmwe yarĩ celebrated ya mũtumia etagwo Wambũi makendana na kamwana there is nothing wrong ta rĩu ndĩrathomire rĩrĩ by the way ndĩrathomire kaũndũ very interesting atĩ mũtumia ũyũ ũrathiagire wa Trump rĩ ahikĩte ta maita 3 kũhika kĩhiko
gea Attorney General akahika gũkũ akauma agathii akahika gũkũ akoima akahika gũkũ akoima. I don't think medically there is anything wrong so long as ndũrakĩũrũria mũrimũ. Ina kwa aitu ona hena mbũri nĩ tatimaya matara makũrũ wa kundio nĩ itha wa Saimo ndigwĩciria he problem nene. By the way niona gĩthomo gĩakwa kiugaga atĩrĩrĩ ona haha heragwo atĩ wakũra atĩ ndũngĩciara kana kega wĩ mũkũrũ rĩ. Ndiũĩ definition ya kiugo mũndũ mũkũrũ rĩ. Atĩ mũndũ mũkũrũ rĩ atagĩkoma na kĩtu kanini angĩciara kana karacũnga. Aca niona research iria ndanona ona andũ anini arika rĩmwe rĩ maragĩciara twana twĩna Down syndrome ona gũcinda arĩa akũrũ. The book says it is very difficult for a woman, an older woman, quote textbook, an older woman, nĩ tuge mũtumia wĩna mĩaka kuma 35 gũthiĩ na igũrũ nginya 40 kĩndũ. It's very difficult for her to conceive. No nake aciaraga mwana first class, excellent results. Koguo Down syndrome na noguo kwĩragwo atĩ mwana atĩ mũkĩgu. Niĩ research yakwa na mĩaka 43 ya practice niĩ ndikorereire, it's not prevalent, it's not so much atĩ andũ arĩa akũrũ nĩo mecionje nyingĩ gũtirĩ nĩ maheni. Ndionete tondũ tũrĩkĩrĩrie ndagĩtarĩ ta twĩra atĩrĩrĩ what danger ũngĩra andũ atĩ horo wĩngĩ gũkorwo having sex with multiples and having sex with different people. Having sex with multiples and sex with different people will increase your chances of sexually transmitted diseases. Akorwo wĩ mũndũrũme nĩ ũrĩgĩa stricture, akorwo wĩ mũndũrũme nĩ ũgũkua nĩ gathũa karĩa twĩtaga HIV and AIDS. Akorwo wĩ mũndũrũme ũgũtiganĩria tene, ũkũhũmio nĩo tene, nĩ wega kũmenyaga ndĩrathiĩ na ũyũ nĩkĩ na nĩkĩ ndona thĩinĩ wake na ndĩmũĩ atĩa. Ni very important. Ni very important. Ũrĩu ũcio ũngĩ ũrauga rĩ ndũkĩrĩ ũmaraya. Yona gũtikĩrĩ arũme mekaga ũguo. Agathiĩ akarĩha atumia ta 5. Gwĩ kũndũ ndathire Bombay. Kwarĩhagwo mũndũ akarĩha airĩtu 3. Akarĩha mũ Japanese. Kũu kwĩ ũmaraya mũru ĩ. Bombay, red light cia Bombay. Kwĩ ũmaraya mũru mũno. Ũkaheo rupee 50. Na ũyũ ũngĩ nake ũkamũhe rupee 100, ũyũ ũngĩ ũkamũhe rupee 20, ũkambĩrĩria na ũyũ, wathianga, ũgakoma na ũyũ, wathianga. Ona believe ĩrĩa ĩho atĩ ũrĩa ge kanini atĩ noguo kũenjoy. It's nonsense. It's nonsense. Tondũ kũringanaga na mũrendana atĩa. Mũndũrũme ũyũ mũtumia nĩ receptive, nĩ arakwenda, nĩ aragũcokeria wendo, nĩ kĩndũ kĩa ũmaraya. Angĩkorwo ti ũmaraya rĩ ndũgĩthiĩ na mũkaguo. Okay, kĩũria kĩu kĩngĩ na ihenya mũno tondũ kahari nĩ arathiĩ rĩ. Kwĩna andũ memoiga atĩ kwĩ atumia me cama mũno na angĩ matarĩ cama. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Kũdipendaga na perception ona irio rĩ. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩrĩa na cina biribiri ndũrũ no ngeuge ndekwenda biribiri. Ona ũmũthĩ ngũgĩtĩtie gathubu kena piripiri kwa umbari. Rĩu koguo rĩ taste rĩ ĩdipendaga na mũndũ na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo. Angĩkorwo nĩ mũndũ wonaga nĩ kũrĩa andũ mendaga mũndũ nĩ ũndũ wa hard work, akaruta wĩra na kĩo nginya ũgakenio nĩwe. Kũrĩa andũ mendaga mũndũ nĩ ũndũ wa ũthaka physical. Kũrĩa andũ mendaga mũndũ ona ũngĩkĩona mũndũ nĩ agũire na mũndũ nĩ ũndũ wa nyondo, ona wone mũndũ nĩ agũire na mũndũ nĩ ũndũ wa na thutha. Na kũu mwĩmenyerere mũno arũme tondũ na kũu thutha rĩ ona nĩ kũrekĩrwo nguo cia plastic ikaimbia. Ũkona rĩrĩ mũndũrũme arathiĩ mwakinya na kũu thĩinĩ aruta nguo rĩ ũkarigagwo no ũyũ atuma nake ũyũ kana rũciinĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ mũndũ rĩrĩa ararĩ na makeup yo thiũ rĩ nĩguo ararĩaga mũthaka. Ũyũ no gũthiaga atĩrĩrĩ kwanja arũme arĩa mũranyua njohi, inyuĩ mũranyua njohi ciakinya thaa 5 cia ũtukũ mwarĩo rĩ tũnyau tuothe tũtuĩkaga twa ngire. Ũkona gĩtumia kiuma kĩa mĩaka 70 gĩgũkwendagĩria ũgakĩenda tondũ nĩ ũrĩirwo faculties ciaku nĩ 0. Koguo rĩ sex depends on the reason. Nĩkĩ ũyũ arenda harĩ ũyũ ũngĩ mareka ũguo nĩkĩ nĩ megũcokerithĩria ũndũ ũcio tondũ ũndũ ũrĩa wothe mwega nĩ ũcokagĩrwo. Angĩkorwo nĩ mũndũ wongania na kũu twametaga twĩ university makoro
Taugaga ati ndirakiinuka na gikoro ndigicoka kuroka rucini ri ndirakora ni kia muraru na kihohu kwina undugiti kana indo kana ni proved ati komana muiritu hena DNA yake ukuoya no DNA ati maundu macio mangituma ciare mwana utari mwega asha DNA ri ukira ha DNA ri ukira ungimuhira ihu ni uraigua na mundu uri ukuaga DNA no ni mutumia na nikyo kwiragwo atiriri umaraya wa mutumia ni muru gucinda umaraya wa mundurume tondu mundurume ni kuhura arathia agiitaga athiete nita mundu kuite mbego arathia agiitaga no mutumia angithie na nituge na mugikuyu amuciarithie mutumia ni atigwo na ka DNA kau ka mugikuyu ucio mutumia ucio angiikara ninge miaka 2-3 ri acemanie na muhindi ninge makome nake ninge aciare ri ni atiga ka DNA ka muhindi uria angikara ninge miaka ingi 3 athi na mucumari ri atigirwo kana ka mucumari ona itakiguanaga ciana icio ona ikirwaga koguo ni DNA ukaga riria kwagia na transfer ya cells nituge sperm cell yaingirana na itumbi ria mutumia no agikorwo no kuonana kimwiri ri na gutina ciarwo gutinagia na fertilization ri etha bohoro cio no wathira what about ringi mutumia gwitirio sperms ni arume ngurani no ihutie mutore wake na njeme kana ringi murimu muno ni mirimu lakini ingine ako sawa maundu mangiri in fact professor witu etagwo Professor Wright githoma ta miaka 38 mithiru actually there is nothing like excessive sex in a woman no aguthwo na maita matano muthenya aikorwo ni arora kumakua kindu kiria kiora kiarituha kianeneha ni ati ni agugia mirimu mingi noguo gwiciragio ati o uria mundu arathio nake anga nyondo ni ikugwa anga ni egwika ati anga na kuu ni gukurigoya ona kwa vanju arika kurigoya ri ona utari athie na mundu no arigoyaga ni akuraga gukura ni process okay ina kunengera opportunity nigetha uge ciugo cia muthia na mundu angenda gukuona na njire hana atia nigetha maundu giki ni githomo turabata uko twina kio nigetha andu makorwo magikinya na njira njega ni ndirakena muno tondu riu ona kwagi oteti muingi ri andu ni magia na mahinda ma kwaririria through ngugi Karanja MC kwaria maundu maria me nyumba thiini kwaria maundu ma muoyo na mwiri waku kwaria maundu maria magukoni utari waigua handu kiu nigio githomo kiria kioma tondu riu uri urituika president kana MC kana metagwo atia MCA kana tuike governor kana senator thani ciaku cia ngima iti kuongerereka ona riu mutigacoka kumona ringi mukamona thutha wa miaka 5 koguo ri giki nikio githomo kiria most important giki gia gukwira uturo waku ndirakuhariria nigetha nguhe namba ciakwa akorwo ni kuoyaga karamu ohe na ndiendaga kuhurirwo thimu muno nyendete kwandikirwo ka SMS nigetha riria ndona githari ngagucokeria na to mwaka nguthondeke ndagitari ndetikiritie guthondekanira thimu-ini unless with a special arrangement koguo ni uthikiririe namba nigetha unyandikire SMS na namba yo ni 0722 534444 ndukanjurie kiuria ndingihota guthondekera thimu-ini no ngucokerie SMS 0722 534444 na ungienda kunyona physically tucemanie uthio gwa uthio nigetha nguthondeke ringi murimu wa ngothi kana nguthondeke murimu wa guthata kwaga twana ngoragwo haria hetagwo Thika Study View Building ri no nyandike hau Meditech na handu haria opposite stage ya White Line he kinyumba kinene kia mundu wetagwo George kinyumba-ini kiu ri ground floor ri handikitwo Dr. Inyathio Kibe na hakandikwo namba ya 0722534444 opposite White Line stage ya kuenda Makongeni. Thank you so much ndagitari nitukenaga muno tugia kanya no tuguthii tugia na conversation ino. Thank you so much asante sana no watuteithiriria handu tutaramenyaga thank you korwo inyuothe uhoro uyu urario na inyu mukerana na mugacoka muga subscribe nigetha akorwo ni series ri ugakiuhiga o kuhiga. Thank you.
Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno cietagwo Dr. Inyathio Kibe na no tutaragiria maundu o uria mari ne ngwendete tutari uhoro wikane hari dangers cia gukomania na andu ngurani na nije kwina andu ngoro ciao cia koro cikiagira na makoro magicokeria ciuria ciao na njira yerekereire to gucokeria ngatho cia mwanya muno no tukirikirie ne ngwenda ngurikeni ni ati wina mweke wa gukorwo kigira nyumba yaku ndubati ukorwo gikira ati ni urakombora we ungienda gukombora we ni wokwenda riu tondu Promito Sacco marakwira ni ati ndurabatara gukorwo gikombora mbeca icio urihaga landlord urabatara guthi gwa Promito wathi gwa Promito magawakira nyumba kiini giaku magwakira nyumba nigetha umarihage oro kahora marakwira atiriri mbeca icio urihaga landlord tiga kumuriha uguthi umaire kana urenda nyumba ya 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom kuringana na kioneki kiria ukoragwo nakio kigi nyumba urabatara ukorwo wina kea ukamera magwakire kiini giaku ukamarihaga o kahora thutha wa moko kana miaka iriri nyumba iyo igakorwo yaku advantage yao ri maragwakira nyumba kiini giaku no muthenya marikuraga to gwakira kothi 2 3 4 5 na makuhe duration iria mangihota gukorwo magwakire nayo makuheria guthi gwetha kanju marwa maria mothe urabata gukorwo ugiaka namo urabatara gweterera ukorwo ugithie nyumba yaku yendiku ningi wewe nja ya bururi na itanya riaku ni ukorwo giaka nyumba yaku kana ya ukomborithie kana yake na bururi wa nja na wenda ugiuko wakora nyumba yaku yendiku itikira kwani na Promito Sacco nigetha mahingie kioneki giaku tige kumaria kuhituka na mbeca cirahetũka thiini wa screen yaku nigetha magucokerie ciuria ciothe o tore kungihoteteka ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu rithite na mboko ugishare no subscribe no comment ngai akurathime na wike wega nigetha tutuko tukinyira andu ingi muno o tore kungihoteteka ni jitongo wa Karanja MC muboi wa bare ya marigo. See you next time, ngai witu enda ni wega.